Nikamwambia ni mimi nimetoa. Kũrerĩkana mwĩkũĩro Yannick Vinod arathire Daphine Karwitha rithathi ya nda na akĩratha Penina Kawĩra ciande kũrĩ tarĩki 22 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Alipiga hiyo risasi na driver immediately, because I was seated next to the driver, nikaona ameanza, like he accelerated. So ya pili sasa ndio alipiga ya pili, and akipiga tu hiyo ya pili nilisikia marafiki zangu ambao walikuwa wameketi nyuma yangu, they was screaming like, "Ameshoot, ameshoot." And then vile niliangalia nyuma ndio nikaona huyu rafiki yangu, she was bleeding. Yeah, alikuwa amebleed kabisa, damu ilikuwa inatoka kabisa. Kũringana na riboti ya maabitha a borithi, mbere ya mwĩkũĩrwo amahithũkĩire na rithathi nĩwe wametĩte hamwe na arata ao kwĩrorera mũthako wa cricket. Ilikuwa na party ya tournament ya cricket around Olpejeta, Mkwe. So tukatoka, me and my friends, we were a bunch of tulikuwa kwa taxi moja tukiwa ladies kama I think five or six, tukaenda huko. Maugĩte ona thengia wa kwĩrorera mĩthako ĩyo nĩ magĩire na ihinda rĩa gwĩkenera marĩ hamwe na arata angĩ, na thutha ũcio mathaa ma hwaĩ-inĩ magĩtia taxi ya kũmakua mathiĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, no ona kuona marĩ aingĩ matingĩiganĩrire, Vinod akĩoya ngari yake na gũkua acio angĩ. So tukaingia kwa taxi, watu wengine wakawachwa kwa gari yake. There was Penina and another lady, wakawachwa kwa gari yake, and then he was pretending that now he's escorting us to town because we were excess in the taxi, because we were joined by some other ladies there who came later, and wale wote walikuwa wanakaa Nanyuki town, so they wanted to be dropped, and then tulikuwa na taxi moja, akasema anazindi. Airĩtu aya mathiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa mwĩkũĩrwo Vinod amatharĩkĩire na mũcinga marĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Nikaenda kuketi. Sasa saa hiyo anaambia dereva wa taxi afungue dirisha because alienda mbele, mwenye alikuwa anatafuta alikuwa ameketi on this right. Next thing I know, nakalia tu, nikienda kukalia Regina, kioo ikateremshwa kufika this level. I just hear loud, kioo imepita hivi na naona vioo zimemwagika. Mbere ya mũcirithania Ritwa Gĩthĩnji igoti-inĩ rĩa Nanyuki, Vinod nĩareganĩte na thitango na kũrekererio na bũndi ya ciringi 500,000 na mũrũgamĩrĩri wa mũigana o ta ũcio. Nimwambia ni mimi nimetoa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kariũki wa Wambui.